Baba wetu wa mbinguni, tunakuheshimu mchana wa leo kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu Daudi alisema ya kwamba fadhili zako ni za milele na milele. Siku hii Mungu ambayo ilitengwa kwa sababu ya huduma tunayoifanya, ni ombi langu ya kwamba utainua na utabariki watu hawa wote. Kila mkono ambao umekuja hapa kufurahia kile ambacho tunafanya kama huduma, Baba wetu wa mbinguni, uwabariki na uwaneemeshe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. And everybody say, sasa ndaigwa kurira ikurira dikorera rege niona ndona mukirira rege na Yesu wakwa na makikorera rege. I am so overwhelmed. Actually, Prophet Dr. Victor Kanyari, Baba Sky na Dani, tangu niliporudi katika madhabahu, mimi sijawahi pewa pesa na mtu. This is my first time to sit down na nakasikia watu wakisema we want to bless our bishop. Na ilikuwa kazi nzito sana kuambia hawa watu wasinipangie siku hiyo, tondu dukoretwo wi mutugo wakwa. Na Sabina ni atuma maithori makwa moime na nikio itarenda kurira ringi, tondu mutumia uyu nitumite kuraihu muno. Kuraihu amwanyu no mwage kumenya kuria tumite, lakini askofu ametoka mbali. Nie kuma riria ndaciarirwo nginya ngirua na ngenja gwetha ta ciana iria ingi, Sabina niwe wangũrĩire nguo ya nduka. Kwĩ hĩndĩ aini moigaga ndicenjagia nguo, no nĩ tondũ niĩ ndiarĩ na nguo ingĩ. Twathire Maguna cia Mũrang'a, kĩngũrĩra mũbuto, shati na nĩ ndĩ mbica na mũcibi mwerũ. Niĩ ndiendekĩra wega ũguo, na nĩ ndamũhoeire mũno na ngĩra Mwathani na tũngĩaga maũndũ marĩa mangĩ, gĩtĩ gĩkĩ mũtumia ũyũ aretha mũhe. Ndarĩ na guoya tondũ nĩ ndonaga Sabina uma coro,
maisha makwa nani ni mathira. But I thank God. Muthenya uria onire giti hwaini ucio nani niguo ndetirwo kameme. So seeing Sabina here, ndakena gukira mbeca iria waheana. Because number one, your bishop is not money oriented. Rĩrĩa ngũiguaga gũkũ gũgĩthomwo mbeca iria ciaheanwo, ngaigua mũndũ ta Devine aheana 5,000, ngaigua mũndũ ta Jared nĩ aheana 3,000. I don't see it as money. I see it as love and a journey that we have walked together. Niye kanitha nĩ ndakena. Nĩndĩroragia Ngai tondũ ndambia kũhe cũcũ akũrũ irio mĩciĩ. Ndĩramũhoyaga mũno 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 mwaka ũyũ ndũgathire atahete ngari ya kũmatwarĩra irio mĩciĩ. Na niĩ ndarora mbeca iria mwahe niĩ nĩndĩrona ta mũngũrĩire ngari ĩyo. Na nita make sure Sunday tumeiombea hapa. Tondũ ndĩraga Ngai ndũkareke mwaka ũyũ ũthire kĩoneki kĩu gĩtakinyanĩire kĩa home care feeding program. Na rĩu nĩndona nĩndagĩa ngari ĩyo. And I'll make sure on Sunday nĩkarehwo haha na ĩkĩrwo irio na yanjie gũthiaga mĩciĩ kũrora aciari anyu na aciari arĩa matarĩ a JCM. Because we are not called for a church, we are called for the body of Jesus Christ. Kwa hivyo kila mtu aliye hapa feel appreciated. Ati ni mwandeithĩrĩria gwĩka ũndũ ũrĩa ndĩrerirĩirie mũno mwaka ũyũ ũtanathira. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki sana. Kwa sababu sitaki kuchukua muda wenu mwingi, karibu sana Reverend Maina wa OTC, rafiki yangu sana. Nitawaomba mketi, munipatie dakika kidogo na Mungu wetu atawabariki. Nijue murenda ndogorie Kagoco. Nĩndĩramũrora ngona nĩmũreciria ndauma haha ngũingĩra Kagoco, no ndikwenda kũrĩa mahinda maingĩ manyu, nĩtwaikara thĩ mũno. Nona nginya angĩ nĩmainũkĩte na no wega. Na nianze kusema kwamba my bishop ametoka nje, Bishop Kimani na mke wake Reverend Elect Reverend Faith, Reverend Jane Muita, pastor wetu wa kule Coventry, our team from the United Kingdom ikiongozwa na our patron Chris and your wife Jean, our chairman kutoka UK Mr. Paul, and the whole UK fraternity. Prophet Dr. Victor Kanyare ambao
tũgĩtwarana nawe Mwathani ũtongoragie. Baba wetu wa mbinguni, tunakuheshimu mchana wa leo kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu Daudi alisema ya kwamba fadhili zako ni za milele na milele. Siku hii Mungu ambayo ilitengwa kwa sababu ya huduma tunayoifanya, ni ombi langu ya kwamba utainua na utabariki watu hawa wote. Kila mkono ambao umekuja hapa kufurahia kile ambacho tunafanya kama huduma, Baba wetu wa mbinguni, uwabariki na uwaneemeshe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. And everybody say, sasa ndaigwa kurira ikurira dikorera rege niona ndona mukirira rege na Yesu wakwa na manikorera rege. I am so overwhelmed. Actually, Prophet Dr. Victor Kanyari, Baba Sky na Dani, tangu niliporudi katika madhabahu, mimi sijawahi pewa pesa na mtu. This is my first time to sit down na nakasikia watu wakisema we want to bless our bishop. Na ilikuwa kazi nzito sana kuambia hawa watu wasinipangie siku hiyo, tondu dukoretwo wi mutugo wakwa. Na Sabina ni atuma maithori makwa moime na nikio itarenda kurira ringi, tondu mutumia uyu nitumite kuraihu muno. Kuraihu amwanyu no mwage kumenya kuria tumite, lakini askofu ametoka mbali. Nie kuma riria ndaciarirwo nginya ngirua na ngenja gwetha ta ciana iria ingi, Sabina niwe wangũrĩire nguo ya nduka. Kwa hĩndĩ aini moigaga ndicenjagia nguo, no nĩ tondũ niĩ ndiarĩ na nguo ingĩ. Twathire Maguna cia Mũrang'a, kĩngũrĩra mũbuto, shati na nĩ ndĩ mbica na mũcibi mwerũ. Niĩ ndiendekĩra wega ũguo, no nĩ ndamũhoeire mũno na ngĩra Mwathani na tũngĩaga maũndũ marĩa mangĩ, gĩtĩ gĩkĩ mũtumia ũyũ aretha mũhe. Ndarĩ na guoya tondũ nĩ ndonaga Sabina uma coro, maisha makwa nani nĩ mathira. But I thank God, mũthenya ũrĩa onire gĩtĩ, hwaĩ-inĩ ũcio nani nĩguo ndetirwo kameme. So seeing Sabina here, ndakena gũkĩra mbeca iria waheana, because number one, your bishop is not money oriented. Rĩrĩa ngũiguaga gũkũ gũgĩthomwo mbeca iria ciaheanwo, ngaigua mũndũ ta Divine aheana 5,000, ngaigua mũndũ ta Jared nĩ aheana 3,000. I don't see it as money. I see it as love and a journey that we have walked together. Niye kanithani ndakena, ndĩndoragia Ngai tondũ ndambia kũhe cũcũ akũrũ irio mĩciĩ.
ndiamuhoyaga muno mwaka uyu ndugathire atahete ngari yako matwarira irio mici na nie ndarora mbeca iria mwahe nie ndona ta mungurire ngari ye na nita make sure Sunday tumeiombea hapa. Tondu nderaga Ngai ndukareke mwaka uyu uthire kioneki kiu gitakinyanire kia home care feeding program. Na riu ndona nindagia ngari iyo and I'll make sure on Sunday nikareho haha na ikirwo irio na nje guthiaga micii kurora aciari anyu na aciari aria matari a JCM, because we are not called for a church, we are called for the body of Jesus Christ. Kwa hivyo kila mtu aliye hapa feel appreciated ati ni mwandeithiriria gwika undu uria ndirerirĩirie muno mwaka uyu utanathira. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki sana. Kwa sababu sitaki kuchukua muda wenu mwingi, karibu sana Reverend Maina wa OTC, rafiki yangu sana. Nitawaomba mketi, munipatie dakika kidogo na Mungu wetu atawabariki. Nijue murenda ndogorie kagoco. Nindamurora ngona ni mureciria ndauma haha ngũingira kagoco. No ndikwenda kuria mahinda maingi manyu, nitwaikara thi muno. Naona nginya angĩ nĩ mainũkĩte na no wega. Na nianze kusema kwamba my bishop ametoka nje, Bishop Kimani na mke wake Reverend Elect Reverend Faith, Reverend Jane Muita, pastor wetu wa kule Coventry, our team from the United Kingdom ikiongozwa na our patron Chris and your wife Jean, our chairman kutoka UK Mr. Paul, and the whole UK fraternity. Prophet Dr. Victor Kanyare